Nĩ irema ciothukangia na wanangi munene wa nduka na biacara itiganite mwaka muhituku thutha wa mururungano wa mbeũ njithi. Na mwaka ũmwe thutha ũcio onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ munene wa Nairobi na taũni ingĩ irema ici cigecokera. Nimepata duka yangu ikiwa empty, haina anything. Kaunti-inĩ itiganite supermarket ithano nĩ irabunjirwo na indo cia mamirioni ma mbeca ciraiywo, mbica cikionania ekinaĩ magĩthara na ma TV, nguo, kompyuta gatagatĩ ka indo ingĩ. Mũciĩ-inĩ munene wa Nairobi supermarket ya Maathai mwena wa OTC nĩ iratharĩkĩirwo nĩ iraiywo, gũkũ supermarket ya Quickmart barabara-inĩ ya Ronan Ngara ĩbunjwo na kũmundio mwaki. Juu hapa ndo tunamkianga kila siku kupata kariziki yetu. Sasa kuamka tumekuja tukapata nduka ziko empty, zingine zimechoma, hata tujui tufanye nini na tujui tuanze wapi. Supermarket ingĩ ciratharĩkĩirwo nĩ Kasmart mwena wa Githurai, Naivas town-inĩ ya Nyeri na Carrefour iro gatagatĩ kaingĩ. Ni heri mfanye vingine vyote lakini mali isuguzwe. Kama kijana pia, wacha nizungumze kama kijana ama young person, ile naomba ni kwamba leo hii kuna mtu anaenda kupatwa na depression, kuna mtu ataanguka kufe kwa sababu amepata mali yake imeharibiwa. Thika supermarket nyumba cia biacara cia Mountain Mall barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Ananas mwena wa Thika na nduka nyingĩ mwena wa Roysambu itinahonoka wici ũyũ. Gũkũ mwena wa Zimmerman bengi ya Cooperative ĩgĩtharĩkĩrwo na ATM ĩraiywo kĩgĩna kĩa mbeca citoĩkaine. Rĩrĩa kũrakorwo kwĩna maandamano rĩ, nĩ tũrokaga tũkarũgama haha tũgateithania na thigari tukagitĩra indo citũ. No rĩu rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Sakaja nĩ arĩ handũ akũrora bũrũri rĩ, tũkĩrwo tweherie mirothi twehere thirikari nĩ gũtũthorera indo citũ na ndiatũroreire ona kĩ tondũ tũkoretwo indo ciothe citũ ciothe nĩ njie makoraga nginya kĩonohu mena kĩo. Gũkũ mũciĩ-inĩ munene wa Nairobi mwena wa OTC ene biacara no mbuna maithori thutha wa biacara ciao kũiywo na kũmundio mwaki. Sara Kamau na Anne Wanjiku makĩaga ciugo cia gũtarĩria hathara ĩrĩa maratũngirio. Soko yangu imeenda everything. Na sasa juu ningeomba serikali waweze kutuwekea nini security hapa na wajue venye watatu refund. Mimi sina anything, sijui sasa nirudi ushago ama nini, sijui niseme aje juu ni over a million shillings. Hata sijui tuta recover. Wacha ku recover, hata ku start, I don't even know how we are going to start. Ndogo igithiaga na mbere kumbuka biacara-inĩ ici. Samuel Njoguna na Aru nake moigĩte rĩu marakũrĩrwo maitho nĩ mabengi na ikundi cia kũheana ngombo nĩ mathirĩ marĩa marĩ namo. Ita maya ndageria kũrora nduka yakwa ngĩgĩta gũthiĩ hathara ya mũigana wa makĩria ya ciringi milioni 3. Nĩ tũheagwo indo nĩ makambuni tũgacoka tũkarĩha. Na from there taudingaga mathirĩ wa kĩndũ milioni 1.5 ndĩraguo wa bengi. Mĩthemba yothe ya electronics, solar, woofer, TV na siothe nĩ thiũ, tire kĩndũ twahota gũgĩkora. Nilienda hasara kubwa sana ya nikiangalia 3 milioni. Mambelu zangu ukiangalia nilikuwa nimepanga na hapa zote, manguo zote zilikuwa na hapa. Jana tukaangalia zilikuwa zinaenda tukuwa tumeangalia. Orere mbeũ njĩthĩ mathikũrĩra ihoto ciao, makĩenda mĩeke mĩega, makĩenda mĩeke ya mawĩra, makĩenda makorwo na mũtũrĩre mwega. Ahũri biacara no makoria atĩrĩrĩ, kĩhoto gitũ rĩ gĩa kũgitĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩruta biacara citũ gũtarĩ hahũ na wagagu rĩ gĩkoneka rĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Wanjiku.